muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra ĩno ya wĩgitani nĩ ngũrĩhagĩra njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki na gakena muno nĩ ndwa gũtũrana na ithuĩ ikinya gwa ikinya na ngwĩhoka hau tũkinyanĩtie twĩna Henry Ng'ethe nĩ ũthiĩte na mbere na kũmenya ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ megemainie na ũhoro wa mĩrĩre mĩega na rĩu tũgĩcokereria mwaro ndenda Henry ũthiĩ na mbere na gũtũra ũhoro wa irio ici ũgũtwĩrĩte hena irathi igĩrĩ thĩinĩ wa carbohydrates ici itarĩ ngonyore na rĩu gũtwĩraga ũhoro ici wa ngonyore hihi no ũthiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ ũhoro mogwati marĩa meho thĩinĩ wa irio ici ngonyore mogwati marĩa marĩho thĩinĩ wa irio ici ngonyore rĩ nĩ atĩ rĩrĩa ũrĩ kũrĩa kĩndũ gĩkĩ ngonyore gĩthiaga mwĩrĩ-inĩ waku na gĩkoyo ihenya mũno nĩ mwĩrĩ waku kĩoyo na ihenya mũno nĩ mwĩrĩ waku rĩ ũgatũma cukari waku wambate mwĩrĩ waku gatũraga ũrutaga wĩra ũcio mũritũ atĩ wa kũrĩa kĩndũ cukari waku kambia kwambata immediately nĩgetha ũrĩkie gũthĩa irio icio wathiĩ ũguo rĩ ciga nĩ ikinya handũ igakĩnoga no ũngĩkora ta rĩrĩa warĩa indo ici tarĩ ngonyore rĩ cukari waku ũthiĩte wambatĩte kahora ũrĩa ũbataire cukari waku ndũbataire gũkorwo atĩ warĩa kĩndũ kambata ihenya ũbataire gũkorwo ũgĩthiĩ kahora nĩgetha ona rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ warĩa breakfast kĩroko thaa 2 rĩ no ũrĩrĩa rĩngĩ thaa 4 rĩ ũkwenda irio cirĩrĩkia gũthĩo thaa cigana thaa 4 ndũkwenda irio atĩ warĩa thaa 2 by thaa 2 na nuthu rĩ irio nĩ kũrĩka ũrarĩkia gwĩka atĩ nĩ ũrĩkirie gũthĩa rĩu mwĩrĩ waku nĩ gweterera wetereire na mau nĩmo makoragwo marĩ maũgwati tondũ maũndũ mau mothe rĩ na marehaga harĩ nginya mĩrimũ wa cancer ũkaga no around ũhoro wa insulin ndikwenda kwarĩrĩria nĩ mũingĩ no nĩ tũrĩarĩrĩria mũthenya ũngĩ maũndũ ma mothe nĩmo mathiaga makarehe maũgwati maya arabu ũmenye hĩndĩ ĩno cukari waku wambata rĩ mwĩrĩ waku woyaga kĩrĩa ũrenda no ti kĩrĩa waũrehera kĩrĩa waũrehera nĩ kũigwo igagwo mwĩrĩ-inĩ waku na igagwo muscles-inĩ ciaku ũkaigwo ũhana cukari ũhana muscles nĩkĩo ona mũndũ yambia gwĩka atĩa kũnora no ũyũ nĩyo twĩtaga obesity rĩu nĩ hakĩrĩ mathĩna marĩa mothe marĩũkaga na obesity nĩ ngũmarĩrĩirie no kũrĩ obesity maita merĩ no nyende mũroreri witũ amenye ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ obesity ĩrĩa ĩkagwo na BMI na nĩ kũrĩ obesity ĩngĩkoragwo na ũgwati mũno ũyũ ũkoraga atĩ andũ aingĩ aitũ haha nda-inĩ mũndũ akoragwo hana ta ohete taĩri atĩ harĩ maguta maingĩ mũno atĩ ũkorage atĩ rĩrĩa wainũka atĩ nĩ ũrona wĩna gata ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno abdominal obesity nĩ ũgwati mũnene mũno arĩa mathomete mũno makauga atĩrĩrĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ nene nda yaku ĩkorwo ĩrĩ nene gũkĩra hips ciaku wĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya ngoro kana cardiovascular disease koguo nĩ harĩ bata wa mũndũ gũkorwo akĩrora na andũ aingĩ aitũ matikaga exercise ũkoraga atĩ mũndũ arauma mũciĩ agathiĩ agakinya harĩa akĩrutaga wĩra hwaĩ-inĩ akaingĩra ngari ageka atĩa exercise nĩ kĩndũ kĩa bata na no nyende kwĩra andũ kũrĩ andũ marauga atĩ nĩ ndikwenda ku exercise ngwenda kwaga kũrĩa nĩ kũrĩ andũ maroka na ũndũ ũcio makauga atĩ matikũrĩa nĩ kũfast anga makũfast anga nĩ atĩa mau namo harĩ magwati marĩa marĩho nĩ harĩ ma benefits na nĩ harĩ maũgwati ũcio nĩ ũndũ wa kwarĩrio mũthenya ũngĩ kĩrathi kĩu kĩrĩa kĩega gĩa kũrĩa rĩ nĩ ici itarĩ ngonyore ici kũrĩa ngima okorwo nĩ mbembe rĩa kĩrĩ gĩtheri gĩaku mbembe ũrĩa rĩ gĩtheri gĩaku okorwo nĩ gũkĩenda ngima ũthiĩ wĩtheithĩrie mũtu wa ũcũrũ wa ciana ũrĩa kĩrathi-inĩ kĩu mũtu wa ũcũrũ wa ciana ũtheithio indo cigana indo 2 mbembe na mũhĩa mbembe na mũkombi mbembe na waheho indo 2 o ndĩgakĩrie makĩria ma indo 2 kana mbembe na mũgĩmbe wakĩrĩa indo 2 rĩ nĩ kũrehe maũgwati na ũgakorwo indo ici itirĩ gũteithia tondũ ũndũ ũrĩa tũrenda nginya harĩ ciana citũ tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa mangĩ maragĩa ciana citũ nĩ mũrimũ wĩtagwo wa rickets tondũ mũrimũ wa rickets ũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo vitamin D no tũkũmĩarĩrĩria harĩ micronutrients tũgũkinya harĩ yo no nĩ wega twarĩrĩrie haha tuge atĩrĩrĩ na ũcũrũ ũcio wa mwana ndũgekĩrwo iria tondũ iria narĩo wekĩra haha iria tũrenda rĩteithie mwana na kĩndũ gĩtagwo iron nĩgetha thakame ya mwana icio ĩkohote gũkorwo ĩrĩ harĩ bataire rĩrĩa wongerera iria rĩ nĩgĩgũteithagia koguo nĩ harĩ okorwo nĩ mwana waku mũhe iria rĩrĩ iria mũhe ũcũrũ ũrĩ ũcũrũ harĩ kĩrathi gĩa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga proteins kana irio cia gwaka mwĩrĩ irio cia gwaka mwĩrĩ nacio gaganĩtio maita merĩ harĩ iria tũrutaga na kũrĩ nyamũ na harĩ iria tũrutaga na kũrĩ mĩmera cia kumana na kũrĩ nyamũ rĩ nĩ irĩ kaũgwati karĩho harĩ maguta metagwo ma cholesterol maguta ma cholesterol rĩ
hari maria mega na hari maria matari mega. Maria matari mega ni ho koraga ati mundu ugaga ndirenda nyama steak ina tumaguta. Maguta mo matiko mari mega. Ni marehaga maugwati maingi ndu wa murimu wa cholesterol, ndu wa thino cio wa cholesterol. Mushibi waku wa thakame ukoragwo hana uguo. Hindi iria cholesterol atuika na ingira thiini wa mwiri waku yukaga kaingira guku na ikagiriria mushibi waku wa thakame yote ukitwara thakame ule fataire ugatuma thakame yaku ngoro yaku irute wira muritu muno wa kuhinyiriria wa kuhinyiriria maguta wa kuhinyiriria thakame yo nigetha iganire hau hacike na niho tugaga atiriri mundu ni afatire gukorwo akirorerwo cholesterol levels mwaka nigetha ukamenya haria fataire hindi iria ungigituika ati wi cholesterol levels ciaku cia iguru ri ni ukora murimu wa hypertension ugiuka na murimu wa hypertension na murimu wa diabetes tugaga ni sister diseases tondu ni itwaranaga muno ukora mundu anyitwo ni hypertension kana anyitwo ni diabetes murimu wa cukari kana wa kuhanyuka thakame uyu ungi ni woka no ukaga muno ni ndu wa maundu megie na mirire na mikarire itu tondu andu aingi umenyeta riu touga no nginya ufuel mwiri waku fetro ya mundu ni irio na no nginya urie na kirio kunywa kana kirio kuria giothe nikio ikuga ni mwiri ukwagira kana mwiri ukunina hindi iyo tuga uhoro wa indo ici cia kumana kuri nyamu ri hari nyama maita meri hari nyama ya white na nyama ndune nyama iria ino njeru ri kana ino ya white ri nyama iyo niyo ikoragwo iri njega tondu cholesterol yo ikoragwo iri nini na iri maguta maria mangi makorwo mari mega na ino engi ungiko ni gukenda tutikiuga ndugakirie ri ndugakirie pieces 6 guthie pieces 8 kuringana pairia okonda mugwanja no ni gukuringana na kana wenda murimu muri-ini waku kandu na murimu tondu riria wakorwo hari murimu wina guo ri ubataire gukorwo ukiona rigitari waku wa mirire nigetha akorwo agigutariria na agigutara uria ukota gukorwo ukiria tondu hindi iria watuika ati no wambia kuri uguo on maundu mau uguo ndirathomithia na wina murimu thiini wa mwiri ri ni kurehe complications na andu aitu ni wega mamenye complications ici nyingi ciukaga ni undu wa ukona murimu ukaga ukorwo ukimenyeka hindi iria ubataire ugacoka ugathii na mbere na mikarire miuru na mirire itari miega kindu gigwitwo cukari andu ni matigana cukari nduri bata thiini wa mwiri itu na hindi ciothe riria ukorwo ukigeria thiini wa mwiri ri ubataire ukorwo ukiona no wanyihia cukari na indo ici ikoragwo na cukari muingi na nguga wega biu andu matigane nacio mathonda ma andu manyuaga maingi okorwo thonda ikoragwo na iciko 13 kwambata on average ya cukari ucio uthe ni cukari muingi muno na mwiri waku urenda a quarter of that in a day na wanyua cuba imwe na iciko 13 mwiri waku kwenda kindu around 10 grams of sugar per day na ici ciothe tauga ni ici ciothe koguo ni ugwati ukoragwo uri munene kirathi kiu kia protein twarikia na kinya mutauga mundu okorwo ni nyama cia white uria the pieces tauga horo wacio na white meat na tauga horo wa pieces icio kira ici ngiri cia kumana kuri mimera ri ni mboco ndengu kamande njahi njugu icio ciothe itire thina kiria tukubataire ukorwo ukimenya ni atiriri ndubataire gukorwo ugishitukania kuri andu aria maitukaga ati no wakiria mboco ino igakorwo ni iratuma uibenda twiraga andu aitu atiriri hindi ciothe riria ukorwo ukiria mboco ri rora ati mboco yaku namba kumirinda mathaa 6 utuku utanaruga nigetha kiroko ukiambia kuruga ri ucoke wikire karati thiini nigetha ikwehererie ikwehererie gas na maundu mau mothe mateithagiriria nigetha mundu akorwo akiria wega na ukiruga ndugatukanie njahi na njugu na icio na mboco uruge okorwo kuruga na mbembe hau ni sawa kirathi kiu ni gikona kindu gitagwo iron ni kanyamu karia gakoragwo thakame-ini na gatumaga thakame itu ikorwo igithie wega na hindi iria ungikorwo ugikora ati thakame yaku kuri andu makoragwo ati uiguaga makiuga ati thakame hindi ciothe mathii mwonekaga iri thi ucio ni ukoragwo uri ugwati ugikorwo nduramenya hindi iyo to no kurehere complication riu Henry tutanaingira nyamu yo ya horo wa iron tondu ni njui ni kindu gikoragwo ki affect mundu tondu ni uhoro wa thakame uri uhoro ni ndu wa thakame ndoreke twambe tuthie thuguru-ini ndagika 2 kana 3 itwacokereria ukire mwiroreri nigetha ona ningi tugithome ciuria kana comments ya uigire mwiroreri reke tuthie break hanini tafarira ni ya urigitani tugucokeria kaida atari coho.